Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Ezekieli 47 kamwari kemwe nginya ga 9 na ga 12. Thutha ucio mundu ucio akindwara akinjokia o muromo-ini wa hekaru. Na riri, mai matherukaga na kuu rungu rwa muromo ucio magatherera marorete mwena wa irathiro, tondu hekaru yaroretie uthio wayo mwena ucio. Mai macio mathereraga moimite mwena wa na kianda wa hekaru makahitukira mwena wa muhuro wa kigongona. Mundu ucio akinduta hau nja-ini ya hekaru agereirie kihingo-ini kia na rugongo, agithiururukia akinginyia kihingo-ini kia mwena wa na irathiro. Na riri, kwari na karũĩ gathereraga koimite mwena wa na kianda wa kihingo kiu. Agicoka akioya rura rwake agithima mita 500 aikurukanitie na karũĩ kau na mwena wa irathiro. Nake akiningiria karũĩ-ini kau namo mai manginyaga o thang'wa. Agicoka agithima mita ingi 500 o aikurukanitie na karũĩ kau. Akiningiria karũĩ-ini kau namo mai manginyaga o maru. Agicoka agithima mita ingi 500 o aikurukanitie na karũĩ kau namo mai manginyaga o njohero. Agicoka agithima mita ingi 500 nako karũĩ gagikorwo kari kariku muno undu itangiahotire kuringa. Kari kariku uguo ati gatingiaringikire o tiga mundu athambirire. Mundu ucio akinjira atiri, muru wa mundu, fara maundu maya mothe wega. Agikinjokia o rutere-ini rwa rũĩ rũu. Ndakinya ho ngiona ati ndere-ini cia mirimo yeri ya rũĩ rũu kwari na miti miingi. Akinjira atiri, mai maya mathereraga magatuikania bururi uria uri mwena wa irathiro, magacoka magaikuruka merekeire gituamba kia Jorodani, makeitirira iria ria cumbi. Meitirira iria ria cumbi matumaga mai mario mathirwo ni cumbi magatuika mega. Kuria guothe rũĩ rũrũ rũthereragira ni kurikoragwo na nyamu na thamaki cia mithemba yothe. Rũĩ rũrũ ni rũrĩtumaga mai ma iria ria cumbi mathirwo ni cumbi magire. Kuria guothe rũrĩhĩtũkagĩra ni rũrĩkũhotithagia kũgĩa na ciũmbe ire muoyo. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mirimo yeri ni kurĩkũraga mĩtĩ ya mĩthemba yothe ya matunda ma kũrĩo. Mĩtĩ ĩyo mathangu mayo matirĩhohaga na ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩagaga matunda. Ĩrĩkoragwo na matunda mangĩrĩo mweri o mweri, tondu mai ma rũĩ rũrũ marĩtherũkaga kuma o hekaru-inĩ thĩinĩ. Matunda ma mĩtĩ ĩyo marĩtuĩkaga irio cia kũrĩo, namo mathangu mayo magatuĩka ndawa cia kũhonania. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Ngai-rĩ, nĩwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twarĩo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na rĩtingĩharaganio o narĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Ũkai muone ũrĩa Mwathani ekĩte, muone maũndũ ma magegania marĩa ekĩte gũkũ thĩ. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Rwĩmbo rwa Injili.
Ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai, njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokania waku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 5:1-16. Yesu nĩathire Jerusalem tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Kũu Jerusalem hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethesda, na nĩ hakĩrĩirwo ithaku 5. Kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru, atumumu, ithua, ona arĩa monjete ciĩga. Naho hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũrĩte mũrwaru mĩaka 38. Rĩrĩa Yesu amuonire, akĩmenya atĩ nĩatũrĩte hau ihinda iraya, akĩmũũria atĩrĩ, nĩũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ gũkũ wa kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ mainainio. Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ho, mũndũ ũngĩ nĩatobokaga mbere yakwa. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe mũgeka waku wĩtware. Ihinda o rĩu mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya mũgeka wake agĩtwara. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahonirio, kwarĩ mũthenya wa Thabatũ. Nao Ayahudi makĩĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ, na watho witũ ndũgwĩtĩkĩrĩtie gũkua mũgeka waku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wahonia anjĩra atĩrĩ, oya mũgeka waku wĩtware. Nao makĩmũũria atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wakwĩra wĩke ũguo? Ĩndĩ mũndũ ũcio ndoĩ nũũ wamũhonetie, tondũ Yesu we mwene nĩarĩkĩtie gũthiĩ, amu hau nĩ harĩ na andũ aingĩ. Thutha ũcio Yesu agĩkora mũndũ ũcio wahonetio hekarũ thĩinĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũkuona rĩu wĩ mũhonu. Ndũkanagĩcoke kwĩhia, nĩguo ndũkae kuona ũndũ ũngĩ mũũru makĩria. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩĩra Ayahudi atĩ nĩ Yesu wamũhonetie. Nao Ayahudi makĩambĩrĩria kũnyarira Yesu, tondũ nĩekĩte ũguo mũthenya wa Thabatũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩatwerũhagĩria mũtũũrĩre na agatũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Na o ta ũrĩa maĩ mathereraga kuma hekarũ-inĩ hĩndĩ ya kĩoneki kĩa mũnabii Ezekieli, na maĩ macio makarehe riri harĩa hothe mageraga, ũguo noguo wega wa Ngai ũrehaga riri ngoro-inĩ citũ. Na o ta ũrĩa Yesu ahonirie kĩonje kĩarwarĩte mĩaka 38, noguo atheragia ngoro citũ
kumana na gĩkũrĩ kĩa mehia. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gwĩtĩkĩra atĩ o mũndũ ena ũhinyaru wake, na tũhingũre ngoro citũ nĩguo Yesu acitherie, acihonie na aciongerere hinya. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ ũkwenda kũhonio. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu,